nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũikarania na ithuĩ tukĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ Njabaĩra ngwĩciria nĩ hĩndĩ ũrenda ũgĩthondeka mĩthoko yaku ndagĩtarĩ tu o njenga kaũndũ kamwe harĩ Libido na arũme no matheka atĩ ndĩragwo nĩ ndagĩtarĩ mũrata wakwa atĩ mũndũ harĩa reception akauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ kĩongo nĩ headache no akora ndagĩtarĩ akamwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ti kũu nĩ ũhoro haha Narua. lanu oro igi Libido na tarĩ kuonania hihi mũndũ nĩ mũrwaru harĩ arũme nyambe njĩre andũ aitũ atĩ mwĩrĩ ndũgũikagĩria signal tondũ weciria nĩ hĩndĩ mwĩrĩ waku ũngĩgakwĩra hena thĩna hena ũndũ underlying indo iria tugaga nĩcio check engine nĩ Libido kũrĩo nĩ mũtwe kũnoga kana rĩngĩ ona kũgĩa na skin rash kũgĩa ngothi ĩgathũka without reason kana rĩngĩ wakorwo nĩ ũratahĩka nĩ ũraharwo Libido kaingĩ yũkaga andũ aitũ tondũ one mwĩrĩ waku ndũrahurũka ũrĩa kwagĩrĩire kana wĩna kĩndũ kĩrakũgia pressure nĩ ũndũ ũmwe cukari nĩ ũndũ ũmwe cholesterol nĩ ũndũ ũmwe njohi kwanjia gũthũkia nerves na what we need kwĩra andũ aitũ nĩ atĩ mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio ti atĩ tondũ wĩ cukari no ũkorwo na ĩtano no ũkorwo na pressure no ũkorwo na cholesterol no ũkorwo na cancer handũ na tũtiramĩona no ũcoke ũkorwo nyingĩ wĩna cukari na ndĩrĩ ndariri however Libido ũrĩa nyonete na kwaga toro nĩ kũragia mũno andũ especially harĩ Libido ici ũrĩa nyonete nĩ atĩ most of them ĩroka tondũ hena thĩna is actually a sign ti diagnosis hena kaũndũ kangĩ tũkĩrĩkia mũthuri arĩria mũndũ ũratwĩrorera o kiugo tu kĩa mwĩhoko na kũmwĩra maya nĩmo maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora niĩ nguga thengiũ mũno nĩguo mbere nĩ gũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na nĩ ndaigua tũtinarĩkia ũhoro ũrĩa tũngĩendire kwaria no nĩ ngwenda kuga kũngĩkorwo kwĩ mũndũ anybody makĩria no nyende kwarĩria the kidney people who are going through dialysis no nyende kũmera hena hope tondũ nayo technology no ĩrathiĩ gĩcenjagia na kĩagĩraga na makĩria ona mũgĩe na kĩrĩgĩrĩro atĩ one day mũtũrĩre no ũrĩcenjia rĩrĩa ndakomete gĩtanda-inĩ kĩu kĩa dialysis ndionaga kwĩna hope no thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro njoke njũrie andũ arĩa mũikarage andũ nĩ wega gũikara andũ mendaine tondũ ndũĩ mũndũ ũcio mũrigainie nake agũkuĩire kĩ niĩ ndakuĩirwo higo yakwa no my sister na andũ gũikara mendaine as a family nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na ũndũ wa gatatũ nĩ kuga atĩ nĩ he bata mũndũ kũigua nĩ kwenda kũdonate kidney yake kũrĩ mũndũ wao mũrwaru nĩ wega gũ come forth na ndũkanetigĩre ndũkareke mũndũ wanyu acabe nĩ ũndũ wa kwaga higo tondũ wĩna higo igĩrĩ icio nĩcio Ngai akũheire no ũhote gũikara na higo ĩmwe no ũsurvive na higo ĩmwe ũteithie mũndũ ũcio ũngĩ nayo ndĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũgũrĩra ciana ndawa ngwĩciria nĩ tabarĩra ĩrĩuka hĩndĩ ĩngĩ nĩ wega ciana tũtige gũcigũragĩra ndawa pharmacy-inĩ tondũ mathĩna macio maingĩ ndagĩtarĩ aragwĩta mambagĩrĩria tene mũno na no korwo twambagĩrĩria destruction ya organs citũ nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ thibitarĩ kwaga gwĩkwo tests na kwaga consult ndagĩtarĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wega ũkamba gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũgathimwo wega ũkerwo thĩna waku nĩkĩ ũgathiĩ ũkagũra ndawa angĩkorwo thibitarĩ gũtirĩ na ndawa na thirikari nĩ wega kũmahoya this is a very good forum ya kuga atĩrĩrĩ ndawa cia higo ci goro mũno especially post transplant ci goro mũno angĩkorwo ndawa cia TB iheanagwo free thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũngĩkorwo ndawa cia HIV and AIDS iheanagwo bũrũri ũyũ hatarĩ thogora mũndũ athiaga into the local clinic akaheo ndawa nĩ kwagĩrĩire gũkorwo atĩ ndawa ona ya mũrimũ ta wa higo na cancer ona blood pressure mũrimũ ũrĩa ũratũthĩnia mũno at the moment blood pressure na diabetes andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo ndawa free thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa clinic ndũgũtĩrĩria kũnyua ndawa mũthenya ũmwe ndawa ya blood pressure Michael nĩ ta ciringi average ya ciringi 100 ĩrĩa ĩgoro na ĩrĩa ĩraithi 150 shillings ũtarĩ ũrarĩa ũtarĩ ũranyua ũtarĩ ũrarĩha school fees every day na nĩ njũĩ nĩ very many ordinary Kenyans matahotaga kuona 100 rĩu rĩa 50 nĩ ngwenda kũwish andũ a gwitũ kĩranga ihinda rĩega twĩna medical clinic ona ithuĩ mweri 7 ya maitho na no tũgathima ici blood pressure na blood sugar na maũndũ mangĩ na ngeithie the Mugweros nĩ aratakwa mũno mekũrĩa Kariobangi South PCA nĩ ngwenda kũgeithia andũ a itũra ritũ rĩa Gĩkũni
na family yako especially ni kwenda kumageithia na kuma wish all the best. Asante. Ngai amurathi. Geithania uguo wabatite muthuri murata wako muthuri wako Cuba ni ndamugeithia murata wako wetagwo Cuba jothe andu metagwo ni aingi muno itha wangina othe ni ndamageithia na ni uthiugeithie Reverend Mohari Reverend Mohari koragwo gikoni ni kumuthi kumugeithia. Asante sana. Thank you. Tu kiingira thiini wa uhoro uyu na tugitiriha ni uhoro tutangihota kurikia muthenya umuthe na ninjue no tugucaria kahinda kangi tukorwo turi haha no tukirikiriria mirimu ino ni rathi igitheremaga no agweta kaundu ka goro muno geti kegie mirimu ya meciria tugwika atia one stigma two kuthomithia andu ati to murimu wa cancer henenge iria kurehe nginya cancer inene nä kuoya hi mä eke ä rä a tuonaga ongo nä makanitha-inä kana cikaro cia matå cia kwarä ria handå hothe ona angä korwo no baratha kana ona cikaro ici tå retwo nä ateti må teti angä korwo ndarä na å ndå å ngä aratwä no gå ka gå tå he kanua tå mwä re å gä å ka å ke na andå arä a mena ithimi twambe tå thimwo å coke twä re å rä a å renda twethe mä eke yothe ä rä a tå ngä ona ya kå hota gwä ka screening ona kwarä ria andå tondå maundu megie mohoro ma meciria twina colleges kwina cukuru no nginya ona guko primary school na tutigecirie maundu ma meciria ni mandu agima ciana iragia na stress ici kuma kuria primary school ni twagire kwanjia programs icio kuma o kuria nathari cukuru na nginya ma colleges andu mamenye uria mangi manage stress ogo ni uhoro wa exercise na mirire na maundu ta macio to nginya ukorwo ati weterere guthii thibitari nene uhoro wigi exercise to nginya ukorwo urathie gym thie na maguru tigana na nduthi angikorwo ne nduthi igukinyie stage imwe nigetha uhote guthie kilomita cigana ona uhote guthii na maguru maku Jumamothi ino iroka ni tugakorwo tugithima andu haha Uhuru Gardens twina camp na exercise na maundu na walk koguo mundu ugikoha Uhuru andu arang'ata na aria matura maria marigiceirie uka woni uhoro wa guthoitha o muthenya tembea na miguu yako hiyo ni exercise tosha exercise. Asante Jabaira keturikiria haha na muthuri uyo riu ri ni ndakena na ona kiria kengenia ni gukorwo riu toinoro radio ona gukorwo ndatuika mutangathi tuma njuge atiriri prevention is better than cure na ndirenda twanjie na mundu individual uthimo ucekwo tucoke tuingire community andu a community mamenye kwina mathina tungirigiriria tuingire systems cia thirikari cigie na kindu gitagwo multisectoral approach ati to ministry ogima wa mwiri ni twenda ministry ya agriculture ni ndo regulations idio iria turaria ni twenda ministry ya industrialization na ona ministry ya transport na security to no korokeda kuruta mazoezi no woima gwakunja tu no ahorwo ngeta tonyitana kindu gia gatatu gia kana ri ni policies kwina policies nyingi muno ciandikitwo cihando cirutithio wira na nigwera gucokeria ministry ogima wa mwiri ngatho tondu riri he division ya mirimu ino tagwatanagio na ni ngoretwo ngika training now for the last 5 years na ni tukuna training tureka cia both healthcare workers na do community turamathomithia ona andu wendi mwega ni twitaga stakeholders tuke hamwe turania atiriri methe no ya njamba ya wira ri niki ingiturutira twanyitana na ngirikia ngeithie andu akuria matara maitu father wa mugunda na arimu na by the way ndaregeta cukuru hindi mwe ndingire ha mwarimu itago kamanda ajirire gwakwa nyumba ndina Kenya na ngirithia nikio ndirahota kuhera ndamiririo na nikio gutuma nguthime pressure haha. Asante watuika abonjiririe na sukari no kemo okimuthimo mwirage utwirage sukari kindu kia mbere no muhaka ngwire njitagwo ndweti na ni ndirenda guguthima blood pressure iroraga kana wina thina wa hypertension na ngiguthima ni kwihoya relax tukathigina na tukamake na
hingicania maguru so uige maguru maku me relaxed open kuthima guoko kwa motho na ni ngwihoya urute thaa. Okay. No tuguthi na mbere tugithimagwo ni njui tota ukorwo tukite jamba ya wira no ndi na mbere kuria ciuria tukiao kuonia maundu mothe tukauga ni ngatho nyingi muno ni gwikara tunacokia ngatho ona kindu gia bata ni riri resort cia murwaru ni privacy. Okay. Koguo to muhaka muone tunacokia ngatho ndona andu a kamera mena kinyi muno ya kumenya njenge kurehana he muthuri wetagwo James Duarte ni hindi Njenga githimini agithimwo na ningi tumana ndagitari Kinothia Njenga tumana muthuri wetagwo Nyoko wa Ithaka na twacokia muno ngatho ningi muthuri wetagwo David Makomi. Tukurekia na Isaiah 41:10 roga tigai gwitigara ndi hamwe na inywe tigai kumaka amunenie Ngai wanyu nä ndä må magä rä ria nä ndä må teithagia nä ndä må gitagä ra na nä ndä må honokagia tuge amen. Tucemania hwainä Njenga na Profesa nani thä inä wa redio ya Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku hä ndä ya tabarä ya Okera. ndaigua tarä niä warä ria hau atä ndiga gwä tigä ra Ngai arä naniä nä mwakiona harä a ndä må tindie thayå Muge na muthenya mwega. Asante.